Agũri a nyanya rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thogora wa nyanya gũthiĩ thĩ thoko-inĩ ya Nyahururu thutha wa arĩmi a nyanya gũkorwo na wĩingĩ wacio. Ciumia 2 hetũku kilo ya nyanya thoko-inĩ ĩno ĩragũragwo na ciringi 120, no rĩu ĩragũrwo na gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 70, gũkũ arĩmi magĩetha mĩeke ya kwendia nyanya ciao na ndoo. Onjoria aya maugĩte thogora wa nyanya ũrakoretwo ũkĩambata kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa yakoretwo ĩkiura icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu thogora wa ithandũkũ rĩa nyanya nĩ ũgwĩte kuma shilingi 10,000 nginyagia shilingi 3,500. Nyanya za hapa sana sana huwa zinatoka pande ya Sipili, Ngalua, Kinamba na tena zikaliwa sana na wadudu. Kwa hivyo demand ya nyanya ikawa iko juu na supply hakuna iko chini. Ona gũtuĩka thogora wa nyanya ũrĩ igũrũ kũndũ kũingĩ, endia nyanya thoko-inĩ ĩno maugĩte maciaro ma nyanya ni mongererekete thutha wa mbura gũkia. Moja pa kg, lakini sasa inashuka kidogo na crisis ni juu ya mvua ilionyesha kwa wingi sana. To thogora wa nyanya ucokete thĩ, amuona kilo ya gĩtũngũrũ ĩragũragwo na shilingi 100 na rĩu ĩragũrwo na shilingi 80. Wale wakulima vitunguu zinaharibika kwa shamba kwa sababu ya mvua, ndiposa wanatuuzia bei kali. Thogora wa irio ta karati, mboga, kiukamba na thũkũma ndũkoretwo ũgĩcenjia, kuona ici nĩ irio ikũraga wega kũrĩ mbura. Miji nayo inatoka 30 na watu wanauza kwa sababu sinaharibikia kwa shamba, alafu watu haana pesa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.